Thutha wa arutwo kurikiria mathomo ma muthingi mwaka-ini muhituku muno makiria ciana cia grade 6 iria iraingira junior secondary riu thukuru-ini cia kaunti ya Kirinyaga ni ciambiriirie mehaririria ma gubanga irathi cia mathomo ngurani ta woodwork, art and design niguo ucori oro undu umwe na metalwork. Thukuru-ini wa mwana wa Kiamutugu Kirinyaga ya irathiro nikuo turacemania na murugamiriri munene wa thukuru uyu niwe Musyoka Moshe uria uratariria kuma mambia kuoya ciana thukuru-ini mwaka-ini uyu ni atia kurathie na mbere. Ndikwigua tugucokeria ngatho thirikari yetu ngatho nundu wa uria supportete githomo na muno no kwambiria mathomo ma technical na kwambiria CBC. Tono ici mutundo ucio wa CBC ni guteria bururi ugo thini wa cukuru yetu twambiritie mathomo ma kwivaria undu wa CBC ma tuthakorwo namo mathomo metagwa drawing and design, woodwork, metalwork na building and construction. Na niguo gutwarithia mathomo na mbere Moshe augite mathukuru mothe no muhaka manyitirire subject cia STEM, science, technology, engineering oro undu umwe na mathabu. Kwa kwina cukuru ya science cieto na kinungu STEM iri kuthomithia nyamu ta chemistry, biology, physics na icio. Na kwina cukuru cingi akorwo ivan cia technical wira wa moko na nicio kuiwa kithomithia woodwork, metalwork, drawing and design, building and construction, welding, nyamuta icio guo. Koguo ka gucukuru ikorwe ni kuthii na mbere na gukorwa ikuo ria CBC goka tondu amwe metora makora kwimenyerera cukuru cia ikathira. No nyo uvote muno wambiririe mathomo manyi masheru uvote kura cukuru ni kosa ikora cukuru maita mathatu ina social, ina STEM na ina technical. Koguo thini wa Kiamutugu ni twambiririe kwivariria tondu rende turambiririe iturongerere technical yetu na cio turongerere woodwork. Ona kuri uguo ni ugite ati thukuru-ini uyu wa mwana ni matigiriire ni mathomithia arutwo mathomo mothe kuma ma moko nginyagia ma maofici. Wa Kiamutugu ni twambiririe kwivariria tondu rende turambiririe iturongerere technical yetu na cio turongerere woodwork, iturongerere building and construction, twina drawing and design, twina computer na ngaya tutethia ni tukwambiriria home science, but we have not started. Lakini so far umuthi CBC kati kwambiriria Kiamutugu tungiva cukuru icio cionthe ithatu atuthingitura ciana na Kiamutugu ni namba na kuruta ciana igutethia community. Igana na John Nyakudi uria ni munene wa mathomo ma moko thukuru-ini uyu augite mathomo maya ni mabata muno makiria kuona mawira maingi riu marendekana ma moko kuona mawira ma ofici ni mathirite. Why we are embracing this, we are focusing on the Vision 2030 where that we have the industrialization of these courses and we require the workforce that have the technical skills. Because are the future. Remember, if these big courses like raw medicine, that doctor requires the technicals. He requires the shelter. That's a building and construction person. He requires electricity. He requires the power mechanic, a technical course. That's a power mechanic. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina.